Kũringana na arĩa mararutithanagia wĩra nake, moigĩte Michael Mwangi arakuire mũthii taũni-inĩ ya Mũkũrwe-inĩ mathaa ma thaa 2 cia ũtukũ na thutha ũcio arathiĩ kũragĩrwo mwena wa Icamara mita nini kuma taũni-inĩ ya Mũkũrwe-inĩ. Thaa 2 nĩo twerirwo Mwangi nĩ ararathirwo akuĩte customer, no twaigua twĩna kĩeha kĩingĩ mũno Mũkũrwe-inĩ, tondũ na niĩ nĩ ndigagia gũkorwo nĩ nyinũkaga thaa 5, no ira ndainũkire tene hĩndĩ ĩrĩa ndonire gĩko kĩu. Twĩna heho mũno na twĩna kĩmako mũno, tũkarigwo tũgwĩka no tweka Mũkũrwe-inĩ. Atwarithia aya moigĩte merĩga kuona gĩko kĩa mũthemba ũyũ mĩaka 5 mĩhĩtũku kũrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi aitĩrĩirio acidi maitho na thutha ũcio magĩthara na kibikibi yake. Twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũragĩrwo mũtwarithia ũmwe witũ wa kibikibi wĩtagwo Michael Mwangi, na arakoretwo akua athii haha ũguo, mathiĩ maramũraga na maracoka marethara na kibikibi. Hamwe na ũguo makiuga marekwa mĩkora ĩno ĩraima mwena wa Othaya na Mathĩra kũrĩa ũici wa nduthi ũthiĩte na mbere na gũkĩria nganya, kuona makĩria ma atwarithia 10 a bodaboda nĩmarĩkĩtie kũragwo na nduthi icio igetharwo nacio mwena wa Mathĩra. Nĩ tondũ mĩici ĩno yumĩte mwena wa Mathĩra na ĩkorĩra gũkũ Mũkũrwe-inĩ, rĩrĩa matuĩkire nĩ maraingatana mũno na thirikari mwena wa Mathĩra, rĩu nĩ morĩire gũkũ. Tũkoretwo kũrĩ irima rĩa mĩkora kũrĩrwo, tondũ mathĩnio na kũu marorĩra Mũkũrwe-inĩ, na nayo tũngĩhoya thirikari itũ ya Mũkũrwe-inĩ ĩkorwo ĩgĩethana na mĩkora ĩno, gũtigakorwo gũkũ nĩguo gũgũkorwo kũrĩ irima rĩa mĩkora ĩyo kũrĩra. Rĩu atwarithia aya makĩũria maabitha a borithi gwĩka ũthuthuria na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra imaramari ici nĩ ciaikio ngono na ningĩ matigĩrĩre gũtirĩ nduthi itarĩ na namba itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩkora. Twambe tumenyane tondũ he mũbango warĩ ho wa base warĩ ho wĩtagwo Polycarp watũgayanagia, atũgayania rĩu nĩ twamenyaga ũyũ nĩ wa harĩa ũyũ nĩ wa haha, nĩgetha mũgeni angĩtua gũka tũkamenya. No rĩu thaa ici nĩ wambĩte kũhana ta watharaganire, nĩkĩo kĩratũma ageni moke na tũtiramenya kana nĩ mĩkora kana nĩ andũ a nduthi. Nĩ ndeto yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũtwarithia ũngĩ wa nduthi gũkora oragĩtwo na gũcoka gũikio mũgũnda wa Thara gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Icamara gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.